sauti ya mtoto wa lecturer. Nimesikia sauti ya mtoto wa mhadhiri Masinjero. Left. Najua alikuwa shughuli za kikazi, lakini tunamuuliza atiga mushio nau. Na mushio ni wake. Inoro rushini. Ni boma yake. Ticha yaranyu ile 00. Desire ona desire ni sai wa mushina kanura ni gukorwo wi 00. Ni sai kinya 00. Sai wa hiyo hamuno. Anyway, karibu sana Masinjero. Our producer. God is good all the time. And all the time God is good, and that is his nature. Ngai ni mwega. Hedi ciothe. Na hedi ciothe. Ngai ni mwega, ithuĩ nĩ tũcenjagia. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Ndoima gũkũ thaa 4 na ndagĩka 5 cia ũtukũ. Haya, kweli. Thutha wa gwĩtereba mohoro ma hwaĩ. Na tũrarĩ no wa ngũkũ. No wa ngũkũ. Nĩwe tũrarĩ nake. Mũthuri ũcio nĩ hĩndĩ agĩrĩtio kwandĩka rũgano rwakwa rĩ. Nĩgĩkĩraga part kamwe gake. Tondũ nĩ he handũ anyitĩrĩire mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na thengio mũno mũndũ gwĩtwo wa ngũkũ. Tumĩte haraihu nake. Anjũĩ kuma ndĩ mwana. Kuma ndĩ kamwana kanini ka mĩaka 10. Kũrĩa banana. Wa ngũkũ nĩ akũmenya mũno. Nake ũngĩmũria ũngĩũria mũthuri wĩtagwo Mike Kĩbico rĩ. Mike Kĩbico ndagĩtuĩkire mũnene wa ndatuĩkire secretary wa kanitha wa AIPC kũrĩa kwa mũna wa Nyĩrĩ. Kũrĩa kũndũ twa mũkũrũ-inĩ. Mike Kĩbico no akwĩre nĩ ma wa ngũkũ rĩ. Apia mimi amenishikilia na nĩ wega kugaga kũrĩa wateithio. Nĩguo. Reke tũthiĩ Thaburi 46 mũhari wa mbere. Thaburi 46 mũhari wa mbere. Kamuhari ka rũcinĩ. Ngai rĩ niwe mũtũgitĩri na nowe hinya witũ. Akoragwo eharĩirie hingo ciothe gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ. Atĩ Thaburi 46 mũhari wa mbere. Twatũmĩrwo nĩ mwarimũ Mũgo arĩ Gatũndũ South Kiambu. Ĩroiga Ngai rĩ niwe mũtũgitĩri na nowe hinya witũ. Ũngĩgua ũrĩtwo nĩ hinya hoya Ngai, cũthĩrĩria na igũrũ, amu Ngai niwe hinya witũ. Ngai rĩ akoragwo eharĩirie hingo ciothe gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ. Mwathani arathime ciugo ciake theru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen. Na nĩgũtuĩke guo. Thengio mwarimũ Mũgo kuma Gatũndũ South nĩgũtũtũmĩra kamuhari ka rũcinĩ. Nĩguo. Na tũgakiuga tũgoiga Ngai arathime ciugo cia kanua gake na rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocetwo milele na milele. Amina. Tũgũkorwo na mheshimiwa Amos Mwago, mũmbunge wa Starehe. Nĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩ egũka mũciĩ ũyũ tũmũigue maũndũ maya ma finance bill. Mũrũgamo wake nĩ ũrĩkũ na ũhoro wĩgiĩ itũra rĩa Starehe gũkũ Nairobi. Ndirĩga gũkorwo na mũndũ wa Nairobi, koguo andũ a Nairobi nĩ mũgĩkona kanya kega ga kwaria na mheshimiwa Amos Mwago, mũmbunge wa Starehe. Na nĩ thaa 1:30 nginya thaa 2 tũkorwo no memerekia mũrĩhĩre. Tũkorwo na kambuni ya wendia ya mĩgũnda ĩtagwo Bomalink. Tũkorwo na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo gwĩtwo David Gĩcerũ thaa 1:30 nginya thaa 2. Kambuni ĩyo ĩtagwo Bomalink na gũkorwo rĩ memerekia mũrĩhĩre. Koguo gĩkorwo na kĩũria kana woni no tũtũmĩre njĩra ĩrĩa yothe ũngĩtũkinyĩra nayo namba ya SMS thĩinĩ wa studio 22488. Mũthenya ira nĩ kũrarĩ na mũrũrũngano gũkũ Nairobi. Na ngathĩti ya Daily Nation ĩrahotire kuona ũndũ mũgeni mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Nĩ ĩrahotire kuona andũ arĩa marekaga maandamano rĩ, ndĩmete na Gĩthweri rĩ, nĩ rika rĩrĩ inyinyi. Ũngĩrora mwĩhumbĩre wao mararĩ na smartphone. Matirĩ ti tarĩa mathia ũkomborwo nĩ ateti. Nĩ hĩndĩ ndamenya ateti nĩ makomboraga andũ. Aya ti political hirelings. Aya nĩ andũ maretwo Gen Z. Nĩ rika nĩ coro ũyũ mũnini. Nĩ ya Denzel. No Denzel. Rua nĩyo. Ũngĩrora mwĩhumbĩre wao nĩ ũrona nĩ rika rĩrĩ inyinyi. He or she has nothing to lose. Nĩkĩo gũikarĩra rami igũrũ ĩhiũ na gakirĩrĩria ndogo ya tear gas. Mwĩhumbĩre wao nĩ ũrakwĩra no mũnini no mũndũ mwĩthĩ mahana tarĩ arutwo. Nĩkĩo anyitwo nginya nĩ maabitha a borithi arathi akĩhũraga mbica agĩkenaga ona makainĩra ona ndionire makĩina nginya mecero. Rĩu ũyũ nĩ ũndũ wĩyumĩrĩtie mũgeni mũno tũtarĩ twawona. Nĩo marekaga maandamano mũthenya wa ira kũregana na mendekithia merũ tondũ nĩ kwendekithio mendekithĩtio ma ũrĩa andũ mekũrĩha igoti.
President William Ruto na abunge a kiama giake kiria kirathana he maundu maratekerire kweheria thini wa watho ucio na ni maundu maingi tukorwo tugikimatariria hindi ya kumuramura magatheti maundu mau na ira rucini ndirakwirite atiriri kamiti ya bunge ira itagwo finance ri ni irendekithitie maundu mau ni kumeheria na koguo maraheririe noguo maratwarirwo noguo megutwarwo bunge kana noguo maranjiriria ku discuss ku debate muthenya wa umuthi nginya hiro ucio nigetha madibate gwiko nginya amendments iria ciagirire gwikwo nigetha icoke gatoro rita ria mwisho guikirio kura yothe kana as a whole document koguo ni kamutaratara gathiago ka watho haya muthenya ira turero ha President William Ruto ni aragitirire Deputy President Rigathi wa Gachagua ndagathio ni abunge kwina abunge ari guku Gikuyu-ini in fact omwana wa kuma Murang'a no cio ngene wa kuma Laikipia aria marendaga Deputy President Rigathi wa Gachagua aigirirwo rutara-ini ahehio agitoni akoretwo agita andu tukonia na kuda gutume na karu karake ho ni atire na nisi ndeto sirakerwo na miheho ri kwe abunge matakoretwo makienda Deputy President na ginya makoretwo makimurumia group ini cio cia WhatsApp makamurumia marendaga ginya undu kungiuka eherio no president araiga hapana No, this will not happen. Aramerire agenda ya muthenya wa ira irari ya kurora watho wa kigina ti ya kwaririria Deputy President. Aramera maguwe no tene hindi ya siasa ri no irikinya. Ndeto icio ngidona haha ni cia majaji ni megucoka wira umuthi ni marambite kuiga mirothi ni undu wa gucakaya kuragwo kwa jaji Monica Kivuti wa igoti ria Makandara. Riu thutha wa kuheo assurance ati ogiteri wao ni murore wega jaji ni maretekirire kuroka wira na riu masira maria makoretwo magoti-ini kana utungata wa magoti ni gukorwo githie na mbere muthenya wa umuthi ogithie gatheti-ini ya The Standard iratira president ni gwitikira aretekirio ria akenya maranegenaga na kureherio mathina maundu maria mararehaga thina wa othe wa kigina ri kwire kindu kira andu maranegenaga na nikire thirikari ni iragwaguire ita kuritreat ni gucoka na thutha irana he andu aya ri andu amena andu marauga andu aya inegene ri andu aya ri ri andoria tondu niguo ndona atati marauga atiriri thina ona ti president gwitikira kweheria igoti rirekiritwo niki Nirekiritwo no rirekiritwo niki igoti ria kwenda kuhinyiriria wananchi no cio rendekithitie no cio ra turitaga thina gaka nigetha ukena solution no he handu tukunyitokerio Njoroge tukemuramura ni ngukwira ni ha tondu mbeca ici thirikari no iriciona he handu haria mukunyitokerio kwanja nona eno ya ngari ya 2.5% hataririo wega muno haria andu a ngari mukunyitokerio kwoguo ri nitakuruta mbeca muhuko wa shati wacikira muhuko wa mufuto he haria tugukamirwo tutire turarekio biyo thirikari umenye no iri ona mbeca iria renda kirekire reheririe riri isibao 18 cia watho uyu iria ironeka ni cia kuraga mundu punitive nta kuhinyiriria ginya thirikiririo kona-ini no he haria riri but immediately introduced new ones while enhancing others he haria murinyitokerio mwina nderito na gathundo gake na ndio na makena wanjuki umuthie guku makena ekuo makena guku kana gathundo ndio na murau aratwarithia murau mugoka wi mbeca nego kwandikwo arimu ngiri 20 arimu aria makoretwo makionio wira ni mekwandikwo mbeca cio ni ciregirwo handu 20,000 intern teachers to be employed ni mekwandikwo yes no aria magana 742 ni mandikirwo acio mambita kurugamio aria mafutirwo acio ni toigire macokio tondu kugo matiwira ti mahitia mago magani getha marihu mandiko na nwana ni marakiandikirwo ngwiciria hihi ni macoketio tukaga gucimuramura ni undu wa hindo turari rutha na ngikoti acokie ri no tukwirwo nigetha tutigirire ni macokio wira tondu mundu ndangifutwo ni kugoma acha kwaja ikoni kihoto ya kiaretia ndira twambe tuikirie Kamau na tiguikiria no guthumura nigetha njokerie na mohoro maitu maithari ria thinacara na yokunde tumai nigetha tugitindike hau hange I stand guided fantastic
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Magana ma Akenya matongoretio nĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari mũthenya wa ira nĩ maratabanirie mĩrũrũngano kana mũrũrũngano wa kũmenereria magoti marĩa marendekithĩtio nĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 makiuga atĩ magoti maya mokĩte gũthinĩkania Mũkenya mũthinĩkanu. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ mũgarũ na mĩrũrũngano ya nahau kabere muthenya wa ira uratongoragio nĩ mbeũ njĩthĩ. Gĩtonga wa Mbũi nĩwe ũratindire gũkũ mwena wa Nairobi na arakĩharĩrĩria riboti ĩno. Ndogo ya gũita maithori kagũrũ ndeithia nĩyo mĩhang'o ĩrĩa yatinda gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, hanyũkanio na ndengeranio ya maabitha a borithi na ikundi cia rũrũngani gũkũ makĩinaga nyĩmbo cia kũmenereria na kũnyũrũria atongoria amwe. Mwena-inĩ wao arũrũngania maratetia kuongererwo kwa magoti na marĩa marendekithio watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 makiuga Mũkenya nĩ aritũhĩirwo nĩ icoki rĩa magoti marĩa aigĩrĩirwo. Sisi leo usinipige ama unitupie tear gas because mimi napigania haki yao leo. Mimi nauliza huyu polisi, kwani ununui mkate? Bibi yako anunui sanitary towels? Mtoto wako atumii zile diapers? So you police officers, I'm fighting for your rights. Police trying to harass us, to arrest us, and yet we are also fighting for the rights of the police officers. We are fighting for their rights so that their salaries can also increase. If you look at this, whatever that they are trying to pass today, this thing is going to kill us Kenyan. Oroho ikundi ici na iria ikũmbĩtwo nĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ na Kenya a ũkũrũ wa gatagatĩ marauga ona thengia wa ũingĩ wao bũrũri-inĩ thirikari ndĩigana kũmakuruhania matũ-inĩ ma bata nginyagia marĩa maramahutia mũndũ kĩũmbe. Reject. Ũndũ ũmwe ikundi ici iretĩkanĩria nĩ atĩ bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa njega na ihinda nĩ ikinyu rĩa gũcenjia ũtongoria ũrĩa ũrĩ ho kuona nĩ ũremetwo nĩ gũtereba bũrũri na njĩra njega. But we are here to say down with the colonizers attitude, down with this finance bill, because if we do not, we are not afraid and we shall not be shamed. The day ona kũrĩ ũguo namba nene ya rũrũngani nĩ maikĩtio ngono mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Ũũ nĩ thutha wa maabitha a borithi gũcarĩkia mĩto yao ya gũkinya cikaro-inĩ cia mbunge ya gĩbũrũri gũkũ mageria maaru nao na atongoria a mũng'ethanĩro makũmaruta arĩa makũnyitĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central ndĩigana gũciara matunda o mothe. Demonstration is a constitutional right because they were demonstrating peacefully and they were against the draconian finance bill. To put in someone here without booking him up to 6. That is not the law. We are not in a lawless country. We are in a country that is governed by rule of law. Anything happens to any member of the public, we are coming for you personally. We are going to take you to court and you will be liable for anything that happens to a citizen of this country. Oho kanjũ ya andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ Media Council nĩ menereirie kũnyitwo kwa andĩki a mohoro mũrũrũngano-inĩ ũyũ arĩa mauma wĩra-inĩ wao gũkũ ikundi 21 cia gũtetera ihoto cia Akenya rungu rwa Police Reform Working Group nĩ menereirie ũrĩa maabitha a borithi mang'ethanĩire na arũrũngani na kũnyitwo kwa andũ 210 mũrũrũngano-inĩ ũcio. O nĩguo maũndũ matinda gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Arũrũngani arĩa namba nene nĩ mbeũ njĩthĩ magĩtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na igũrũ woguo makiuga ona thengia wa gũkorwo marĩ aingĩ bũrũri-inĩ wothe matikoragwo magĩkuruhanio matua-inĩ ma bata ma bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Na nĩ wega mũno Gĩtonga wa Wambũi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku wonjoria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ũrathararire thutha wa arũrũngani arĩa maramenagĩrĩria watho wa kĩgĩna gũteng'erania na maabitha a borithi arĩa maratũmĩrire ndogo ya gũita maithori kũmahurunja. Onjoria arĩa Inooro ĩranĩrie nao nĩ maraugĩte atĩ mĩtaratara kana nĩ marataraga hathara ya kana matarie mahathara ya makiri ma mbeca amwe ao mehokaga faida ya o mũthenya. Marĩtwa mohoro Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũratirire mwena gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi na araharĩrĩria riboti ĩno. Mathaa-inĩ ma thaa 4 magomano-inĩ ma barabara ya Kenyatta na Kimathi gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi.
Ikundi cia arũrũngani nĩrĩo cianjirie kwĩyũmba cikimenereria watho wa kĩgĩna na thutha wa ndagĩka nini maobitha ma borithi manjia kumaburuja na ndogo ya gũita maithori. Mũteng'eranio gatagatĩ-inĩ ka arũrũngani na maobitha aya ucũngĩrĩirie onjoria arĩa mekũbingũrĩte biathara ciao gũciĩbinga na ibenya o ũrĩa kwabotekeka kũndũ ta bengi gũgĩtungata o arĩa mauma thĩinĩ tu. Borithi magĩikia ngono arĩa mekuonekaga gũtongoria mĩrũrũngano ĩno. Onjoria arĩa twaranĩirie nao maugĩte maratara hathara ya makiri ma mbeca amu aingĩ ao nĩ arĩa mebokaga baida ya o mũthenya. Tulifika town tukaona town ilikuwa sawa. After some few hours town ikaharibika. Hatujabeba kitu, tuko tu hivyo tunakula matiagas. Leo chakula yetu ni tiagas na tunakunywa maji. Bende ya mũrũrũngano ũyũ onjoria arĩa maraga indo ciao thĩ ta endia a ngathĩti na mabuku onao mekorire batĩka-inĩ ya kũnyithio ndogo ya gũita maithori makiuga thengia na kwaga agũri ũmũthĩ megũikaraga na wagagu wa kũiywo indo nĩ ici arĩa maregiritania na arũrũngani. Siku mzuri tunakwanga tumetulia, kazi inakuja kama kawaida. Leo hakuna hata watu wanakuja. Biashara leo iko chini kabisa. Afadhali hata Sunday. No movement. Hii imetuaffect. Arũrũngani aya mebetete kuthi na mbere na mĩrũrũngano rĩrĩ nake mũnene wa borithi Nairobi Adamson Bungei ugĩte ĩratabania mũgarũ na watho na gũtirĩ mũndũ ũkũbeo kanya ga kũthogotha ũyũ wa Kenya ona kana kũrũgamia biathara. Nĩ mũteng'eranio ũrĩa watinda gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi mũingĩ na maobitha ma borithi magĩteng'erania gũkũ mũingĩ ũrĩa ũkũrũrũnganaga ũkĩmenereria watho wa kĩgĩna. Ngĩribotera Inooro TV kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Mase Wadia. Akenya kuma kaunti itiganĩte nĩ mareyumĩririe na barabara-inĩ ngũrani makimenereria mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna. Aikari aya marahinyagĩrĩria ambunge maregane na watho ũyũ makiuga atĩ magoti marĩa mendekithĩtio nĩ makũnyĩria mũingĩ makĩrĩra andũ kana makĩria rĩrĩ andũ magũmĩirwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre o hamwe na mũrigo wa magoti. Kate Muthoni mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Aikari a kaunti cia Nyeri, Nakuru na Kajiado ni amwe arĩa meyumĩririe tene kũregana na mendekithia mamwe ma watho wa kĩgĩna makiuga aingĩ ao nĩ ahũri biacara na mendekithia ma mangĩhĩtũkio nĩ makũmahinyĩrĩria na kũmaninĩra baita yao. Andũ aya nĩ matũmenyeria ona hĩndĩ ĩngĩ harĩ maũndũ matwĩrĩte nĩ meheria no twacokire gũkora mamahĩtũkĩria hamwe na marĩa matigarĩte koguo na rita rĩrĩ tũtirametĩkia koguo rĩ ango nĩ marehera mehere mothe. Ithuĩ ta wana biashara aingĩ nĩ tũhingĩte biashara citũ nĩ tondũ wa maũndũ gũkorwo maritũhĩte. Koguo rĩrĩa kũhĩtũkia finance bill ĩyo kĩrĩa ndĩhotaga gwĩcebĩra atĩ nĩ gĩa gũthomithia mwana wakwa ndĩkoraga KRA ĩndahĩte. Koguo kũti kũhũrwo tax nĩ gũtahwo nĩ thirikari. Na kuo kaunti-inĩ cia ikamba-inĩ iria nĩ Makueni na Machakos aikari morotete thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria Machakos. Aikari morotete thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria Akenya na njĩra nene kuona thogora wa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere na kuambatĩra. Kama watapitisha hiyo sheria vile ilivyo, bado Wakenya watazidi kuumia, kodi itaenda juu na itafika mahali hata yale mahitaji madogo yale ya kila siku mwananchi itakuwa ngumu kutimiza na tutaweza kufikia kiwango cha hata utovu wa nidhamu itaongezeka. Ona kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ aikari nĩ meyumĩrĩtie kũmenereria watho ũyũ makiuga ambunge aingĩ nĩ maremereirwo nĩ wĩra wao kuona makoretwo makĩhĩtũkia mawatho ma kũhinyĩrĩria Akenya arĩa mamathurire. Finance bill tunataka iangaziwe tujue ni mbunge gani anaunga mkono na ni nani. Manake hata sasa upinzani ni kama imemezwa. Hatuisikie upinzani kama kuna upinzani bungeni. Kama nyakati za kina Anyona kina James Orengo. Hatusioni tena. Hawa wako hapo ni yes sir, kila kitu ni yes sir. Tuwaelekea wapi? Sisi ndio tuliwatuma munyoshe maneno yaende sawa, lakini nyinyi mumeingia huko kujitafutia peke yenu. Aikari a kaunti cia rũgũrũ rwa bũrũri onao nĩ meyumĩririe kũmenereria watho ũyũ makĩũria ambunge ao maregane naguo na kwaga ũguo nĩ magacemania nao gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Nilikuwa naomba kuambia wabunge kama hao wenye wataki kuonekana mbele ya mswada ama kupitisha ama kuangusha, hii ni mwanzo tu, lakini saa hii tumewagundua na tumewajua. Iwapo tu utajificha ukatae kuenda kuangusha huu mswada,
hatutakupatia nafasi nyingine. Kumana na mateta ma muingi thirikari ni eheretie mendekithia mamwe ma magoti watho-ini ucio itemi-ini ria kunyihiria Akenya murigo munene wa magoti. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Nega muno Kate Muthoni ni ndo riboti yaku ni ngwenda tambe tikiri tugicokereria ni gukumenyithia ciĩgiĩ riu mutaratara ucio wa watho gutwarithio atia na horo tukuheo ni mundu gwitwo Waweru wa Nyambura twacokereria. Nwega muno ni ndo guthina mbere guikarania na ithuĩ. Bunge ya bururi igaikiria kura riboti ya kamiti ya kigina kiumia giukite thutha wa moni ma muingi kuiguithanio na mubango uria warĩirwo ni ministry ya kigina. Agitemania riboti ino muikari gĩtĩ wa kamiti ino ya kigina na mibango bunge-inĩ ya bururi Kiuria ya Kimani augite mendekithia meru ni meheretie icibao iria ciothe ciratithurite wagagu. Waweru wa Nyambura mwandĩki wa mohoro ni uri na horo cio makiria. Thaa 11:19 hwaĩ-inĩ wa muthenya wa kerĩ nĩrĩo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna na mĩbango mbunge-inĩ ya bũrũri atemanĩtie riboti ĩna maratathi makĩria ma 1,000 ya mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna na mogarũrũku marĩa anyitĩrĩire atĩ marathingatire mawoni ma Akenya. Tũrarĩ na public participation gĩtarĩ eko bũrũri na tukĩra andũ acio na tũkĩmacua atĩ inyuĩ moka moiga mwatũhe mawoni manyu tũkĩandĩka report no nginya tukarora mawoni macio tumekirire mukono na tumenye maria tungihota gwikira na maria tutangihota gwikira. Kamĩtĩ ya kĩgĩna nyitĩrĩire atĩ mendekithia maya merũ mathingĩte mwatuka ũrĩa ũrarĩho na hau kabere na mwĩhoko wayo nĩ atĩ marũrũ ma kũng'ethanĩra na mendekithia maya nĩ mekũhuererekera. Last year rĩ twanegena rĩ amwe itũ nĩ twetagwo tũkerwo gatho nĩ tiga kũnegena maundu mama maratathi maria mapakaga macani maku nĩ tũgũthengeria excise duty ngakĩhorera ngagĩkira tugicoka ku print the last document ndakorire kiria giothe nderitwo nĩ gĩgũthengio gĩtiathengirio ngeyure wĩ igũrũ riu niĩ ndiroigire ndahana toma karatathi ka ndĩtĩkagia ndona na ndahutia. Biri ĩno ĩna page makĩria ma 200 magoti marĩa mekĩrĩtwo megũcenjia magoti matano hewa mũgate ndaigua agawa ngari na kĩrĩ ĩyo nĩ PR. Ithuĩ turauga yambe ĩcokio na turauga kwanja ĩsuspendwo mũthĩ ndĩgagĩtebwo tondũ ko nĩ yakwa amendment yambe ĩsuspendwo yambe ĩcokerio mwananchi na ithuĩ tuthome. Mendekithia ma magoti merũ maratanyagwo gũthinga ihoro rĩa bajeti na ciringi bilioni 300 thutha wa magoti marĩa mararĩ na ndũgamano gũteanĩrio. Magoti mangĩ nĩ mongereirwo kũiganania ihoro rĩrĩ no ti maiganu kũihũria ithabu rĩa ciringi bilioni 300. Acue andũ aitũ atĩ mathurĩte atongoria maramathikĩrĩria na ndacera matura makwa Gatanga wiki icio igĩrĩ thiru he mendekithia maingĩ mũno maranjĩrire na mendekithia macio no nyende kuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makinyire president makinya kamĩtĩ ya finance na mothe nĩ mathuthuria na njĩra njega na makagĩrĩra. Thutha wa riboti ĩno gũtemanio hwaĩ-inĩ wa muthenya wa kerĩ ambunge makamĩcirĩrĩra muthenya wa gatano na aramithi. Ambunge mena nginyagia mĩaraho ya muthenya wa aramithi gũtũma mendekithia ma mogarũrũku. Mogarũrũku marĩa megũtemanio makagererwo cikaro-inĩ cia kiumia gĩũkĩte na nĩrĩo ambunge magaikĩria kura riboti ĩno. Riboti ĩno ĩgaikĩrio kura gĩcibaũ kwa gĩcibaũ. Ũhoro wa gũthiaga State House gũikara thĩ kwĩrwo ũrĩa tũgwĩka ũcio nĩ ũhoro tũgũtiga. Na niĩ nĩ ndegire gũthiĩ na ndigathiĩ rĩngĩ gũthiĩ kũbangwo maũndũ ma mbunge kũrĩa State House tondũ katiba kĩoigĩte atĩrĩrĩ mbunge ĩ mwanya judiciary ĩ mwanya na presidency kana executive ĩ mwanya. No single phone call from executive reached to us either during the public hearing or during our retreat. I am there and I'm one truthful man. Hakuna mtu alitupikia sisi kamati kusema fanya hii fanya hii. Sisi tulifanya kulingana na maoni ya Wakenya na vile tunaona sheria na nchi yetu ni hii. When we went to State House, even a comma of the committee report, nobody amended. Mendekithia mawatho mwerũ wa kĩgĩna mwaka wa 2024 marĩkĩtie gũtemanio mbunge-inĩ ya bũrũri. Ambunge rĩu nĩo mena kiugo kĩa mũico igũrũ rĩa ndereti ĩtuthũrĩte ũrugarĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ bũrũri handũ wa rũma. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Nega muno Wairo wa Nyambura ni wa riboti iyo yaku na riboti iyo niyo yatutirihira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri mohoro mangikoma mukira wona cihanda thaa ithano hindi ya tabarira ya uge waku ndakwena mundu gitu Charles Wango Duty Falls Foundation wikuria US urajira ni murarumiria muno ria bururi wa Kenya urathie na ni mukwenda kuigwa ria ndereti ino igutwarithio tondu no muraigwa na nyumwe na kururaya ndereti ino mwamirora mukona mawatho mau no marito haya mundu gwitwo Machawango igwa wikuria thika geithika muno ndakuona Janet Gatahini ndakuona ria urauga uraigwa geithirio gathani wa mucomba mubuge wa kuria githunguri mundu gwitwo Keva Muini wikuria kundu gwitagwo Gatundu geithika muno uraiga eterire magatheti mundu Torrance Warrens wa kutu geithika muno mundu gwitwo Jerry Wau jigaitheka muno ndakuona uri roria haya mundu gwitwo Moses Teacher mundu gwitwo he mundu ajira jethere kana nyendithirie happy birthday gwika ire tugetagwo Nathaniel Warita Maina happy 17th birthday rwino ni Gen Z Rita Maina ino ni Gen tugwetaga Mihotes finest ri mundu gwitwo Nathaniel rwino ni Gen Z ria original 17 years happy birthday na wakenderwo ni mamu wanyu kana kagwetwo Nathaniel haya mundu urajira etogi gwa Kenya itigaithika muno mundu ugwitwo Masha wa hari amazing hari gikomba gaithika muno na mundu ugwitwo Kimari wa Kamau kana Gratom gaithika muno na joto naona na Friday mundu ugwitwo mwalimu Western wa kwa boga gaithika muno na Kamau jitikirie hane ndumiriri igiri cia Mashakaya ndumiriri ya mbere ya Mashakaya gwe family ya Adojo megwitwo Aduta Ide na mundu gwitwo Waweru Doctor nigutugwo ni baba witagwo Bidan Waini no hari maigotha mundu cio ngigwenda kuhanira pole ni mundu gwenda kuhe pole mundu gwitwo Waniga ni matigitwo ni kazi ni yayo gwitwo Jeni Wanjiko wa Gathoni kuma haria Ting'ang'a Makenga na mundu uyu gwitwo Jeni Wanjiko ndigi maramu eshiko na makamuhurukia mthenya wa rucia ngoro ndirahitia pole ni sana family yo ya Waniga nigutigwo ni yo kazi ni gwitwo Jeni Wanjiko wa Gathoni andigi maramu itaga shiko haria Ting'ang'a Makenga na family ya mundu gwitwo Bidan Wainaina kana baba wa Doctor kana Doc Waweru Dr. Waweru ni no Doc tumitaga Doc ni wako kana ni wa PCA area haria Kiambu Township poleni sana inywe na aria gethe matigitwo ni Edward tukamwira poleni sana ngai amuhutie na guoko wake kuri tha hindino Murashakaya Kamau oye kiharo ndege yaku thengio na pole sana kuri andu acio matigitwo ni Edward ao mundu etagwo Machawango igwa thika no ngeithi na akauga ni gucokia ngatho kuri President William Ruto ni tondu wa kuregana na itanya ria abunge amwe ria kunyururia Deputy President Rigathi wa Gachagua. Reverend Njoroge Gwandarũ wa People's House of Worship kuria Kagio ndari na uru no ngeithi aratugeithia cia rucini na arauga Kagio yothe yetereire kuigua magatheti maroiga atia. Yuri wa kuria Limuru arauga no heho nyingi na arauga good morning watetezi na agagituma karori ka mundu rahura ruhi kana mundu gukena. Mundu gwitwo Maina wa Famwe Mareira arauga ni tondu wa kindu gitagwo public demand twethe mheshimiwa Joseph Munyoro mubunge wa Kigumo oke nigetha ataririe uhoro uyu wa watho wa kigina nigetha muingi utaukwo kurathi atia. Na tulio hau Njoroge ri hena thimu ndirahurirwo muthenya wa ira na thimu yo ndirahurirwo ni mundu ngwihoka aranjira kuria Keno thigari na igondereire thigari cia Keno ni igondereire wira-ine na tariu ira ni kurari na mutino he mundu ra guthirwo arakua na aratindire barabara-ine mathaa maingi muno atari aroywo riu arakijira tukire thigari cia Keno imenya wira wacio ni maragonderera muno wira-ine koguo mukirute wira inyu muhetwo wira ni muingi wa kuruta Nikeno ha barabara-ine nene kana barabara ya Gatonya na Murang'a ni ndiona tari no ya ukiuma Keno nigetha ukena na riu na ya Gathika highway koguo murute wira na nituramenyanire na DIG Douglas Kanja ndimucokeria ngatho muno geithika muno munene Douglas Kanja na ni atwirораgira na ni endete Inoro very good na ni njui horo ucio ni awigua koguo andu marute wira wa wow tuyamwe haya na ndigukeria hau urashira wega in fact na ndio message yake guthoma niko jitikiria njire ona mundu gwitwo Dr. Paul Kifisho Paul ni gutigwo ni their former principal ugitwe Rastas wairago wa Nyeri message yo ne gwetekira ikinyire
Paul Kifucho tumwira pole sana former principal wa kuria thomagira high school former principal dikani kuria thomagira but his former principal etagwo Erastus Wairago wa Wanyiri uria magathika muthenya wa Friday kuria kurito kihoe tumere pole sana igori eri tondu hakiuria kiurio ni Mr Jagon kanyamu gaka twikiraga gaka ni gatona ni gake kanyamu gaka ga kuigua tondu tari gwa karoneka pio gakoroge kariri gakwaria na gaku explainirwo gakwirwo taru nona masene nda gutwira kaundu gaka ni kwangikwira nako utiganu wa radio na TV ri radio niwe ukoragwo win control of everything niwe wikagira rwimbo no kaigani tuthie break haha ni kwirwo igoko ni gwathwo goko twira gore togwe kamwirore goko maseta twire tigatigo tangi ko maseta igore randa gutwira ritorero tuli gatagati ni tutigiona TV ni turero we bica yaku iho na yakwa iho peru ikiretwo split goko ni gwathwo twathago ule kama heka kondo agweto na goto kimanu gatima ka muingi-ini no werira mundu kindu ri make sure you make no taringi kwira ni gugutumira 1,000 for example njagire gugutumira yes tondu gutinda ngicuthia thimu ibura tinda kirothia thimu ndaigwa message ngaro akatoko ni cio macoka gakana ka message ka mase one rucio wina agikuria mugeni wa rucio riu ri ni uru by the way mundu mugima akihenia andu agima ukahenia mundu ati ni ukumuhe kindu ni ukumutumira ni ukumuteithia na no anyita nigetha ugie ngumo ukera mundu wina thina ati ni ukumuhe mugunda ona we thirikari wiri yukana ni kuhe mugunda na nduna muhe haya ugacoka we thirikari ukerira mundu kindu umenye warega kuhingia mwananchi ucio gutura ona gatari kuhenania wa henani na ni mane kuhenania tondu ri utana kihingia uria wakimuragira ni wajiriire giki na ndururane so why would I trust you dige kwihoka ringi nikero na nginya Kenya makiuga atiri tondu ragathani wa mucoba akiuga atiri aritikagia agetikia katia ona horo ucio niguo akawitikia uguo reke itutwike andu akwihokwo na koigo andu tukahingia na andu akuhingia uria maroiga ni tuhitukite riu ha maheni ha kuhenagio kana tiguo niguo mundu mugima biu taru he mundu mariu ni mieri 3 akwirire ki anjiri wakang'ethe ndiragura ranji riu ndiria pe bilia hau ri ndigagicuthia thimu uru muno kuhenia mundu mugima ukoraga mani gakwirwo ndurihite kina uru gakora tu message turoka wiciritie ni gakurihirwo pay bill gakora ni gakwirwo ndurihite kina hau tukarehe story guku irahutia mundu wina mathina mundu akeyumeria akogania aguteithia mundu ucio na ndaramuteithia no ni arenda kuonania uria ateithia mundu na hatire uteithio hete mundu ucio riu kwiganithia ku please ke tugarurire tondu ni uru kwirira mundu mugima kindu na nduramunengera na ndurahingia Jeanette ni oria kanyamuka gaitu ga guturi o mundu yake kana tuhuthagira ithuothe o mundu yake gatisheagwo this one you don't share no na nginya kaingiraga gutu thiini ndungishare ni mutio kirwarania matu ni kanyamu personal o mundu agake ni ngona tutano o kamande na no ngogoyo ndukihuthagira ngogoyo ndikihuthagira iria nene aya nduri wanyona ndi ngogoyo acha Sunday ni tukoya mbica no huraga mbica kwa nyu radio ni Gordon ya hure mbica njega ya governor studio icio ni mugaciona tukira iria nene na gode ikane inegene na ni reke tutie kwa simu maundu ati ndu moyo guko kuhana he mundu oragia kana aini mokaga mundu akaina riake wakiuga ati cio ni ng'ani akiuma studio ne nyimbo cia no marekondete so na right no tuli gatheti ni ave tugithie gatheti ni he no ngoda ukwira atia ati agicomoka mitambo-ini ni ng'ania wa ng'ania na rwimbo rwitagwo ng'ania rwa geciria ati cio gukite gaikara haria ha George ningiru wete uyu ngi nake okakaina acha tuko mundu akoeika kana cwiria ya andu erire mwaka omuri erie no kwa radio kwi wiathi mundu niwe wiraga uria gwika kuria kwi wiathi muingi guku ri ni gwathwo guku na tikwira na tikwirwo ni gwathwo guku nginya nguo ma kwirwo uria gwikira taru Friday head twemenyeretie ati guka tari tai twerirwo no wa wigu au taru ndogo kana na kiria na kamang'ere wona ni icoka tuthie gatheti ya Daily Nation iratwira atiri muthenya mweri 19 by the way today is 19th June muri mwandu ni arikana gukinya ni muthenya muthenya wa ira ni kuratindire nditimurano nene muno guku Nairobi gatagati ka andu ethe na mukuratika ni mbeu njithiretwo Gen Z na kuratika Gen Z no muthenya wa ira niyo iratindire guku Nairobi igitengerania na thirikari Gen Z na nene anake Gen Z wenda kumenya Gen Z ni andu a miaka 20s
Kai maragia nderu maria nini atia gukuringanaga na tu high school kende mai na nderu biu tariu uyu ri akiurirwo ni uthio biu akwi kuhana mundu abunuasi akwi kuhana abunuasi kana uyu ikaire ona ndarigo no mujenizi kana Wesley nona Wesley waito Wesley sound engineer Wesley Owino uyu sound engineer ono ngimura kanu gatarakioneka no ucio ti genizi iyo ti genizi yo ni millennial ucio ni bebe boomer rure anake ari ni marona he undu mwegathiti ironania tene anake itumonekaga tari andu aguka riri kunyitwo kurihwo ni ateti moke meke maandamano no aya ari maronekire mari anake na iretu maroneka mari athomu anake maroneka mena future ni marona uhoro wa na thutha na macoka maroneka kindu kimwe matiratongoretio ni ateti acha okay ni civil society irakirutaga wira na kuu chini ya maji no face irari ki andu ethi ni gwituma ni aingi ni gwituma yes aingi ni gwituma na riu ri muthenya wira ni magika maandamano ma guku Nairobi na marari na thimu ici cia muhambato smartphones niguo maitwa cietaga makiregana na mendekithia ma turn to the page 4 wa githiji na aciari ingi maraigwa me proud makiona ciana ciao demonstrate yani ciana cio ingi ikirwirira ihoto cia bururi because they are the bururi uyu ni wao riu ithio ni kwehera turehera no yugo kama aciari magakena amwe akiona mwana wake bara yes agika maandamano yes kama kiwa that is our ruwa tini majia kwenda kwina njamba ni maciarire njamba twari ku hende ya Moi rithu twe retired general page 4 ri muthenya ira ndeta turore hau hareto timelines maria maraiguithanirio ndirona mari mabata makiria niguo muthenya wa ira ni Tuesday ngatheti irauga committee report tabled na iratwarirwo ni Mheshimiwa Kimani wa kuma kuria Moro irure kende mambe mamenye atiriri what will happen wa mbere ri kwambire gukire home swada bunge itiguo wari home swada bunge wa kwenda gucenjia watho wa kigina itiguo na guthondeka watho uria ukwota gutwarana na budget ile rathomwo watho cio andu makiuthikiriria uria watimburirwo makirehe mathina muno na abunge makianjia go poke holes makiuga ha hena mathina kamiti igithie ikirwo ihiru kamiti no second part ni guthi kuya maoni ma wananchi na stakeholders maoni makiono ru after kuona maoni ri na kamiti irathira andika inerekera mawatho maundu inere factor in mawonire what happens from there riu muthenya wa ira wa mbere kurari na mucemanio kuria Thingira wa ira gini urona bicio hau president aragicemania na mbuto yake ndimite uguo riboti ni iragitwarirwo kuria bunge kuma muthi ni gucirerirwo ndirerwo debate ni Wednesday morning and afternoon mekucira nginya thaa 3:30 cia utuko uhoro wigie muswada ucio ona rucio no makaurokera nigetha rucio githaa gia thaa 7 makao makirekereria gwika ugaruruku wothe na mameikirie kura rucio mathaa ma miaraho icoke wakeri kiumia kiria kingi bunge yothe icamanie ithoma ria gatatu nigetha angikorwo hari undu mekwenda gucenjia ri ucenjio na uhitukwo ni speaker nigetha wakeri kiumia giukite hindi ya ithoma ria gatatu noguo magaikia kura riu yahituka hau ri igitwarirwo mutongoria wa bururi akemisaina niguo ndirona ha timelines ciandikitwo ni ngatheti ona yahituka ri ningi ni gucoka uka kamiti ya appropriation kamiti ya Ndindi Nyoro nayo yoke itibo uria renda kuhuthira mbeca citu na kugaya mbeca citu no anyitai iko first reading Tuesday committee report yethie gatibo Tuesday afternoon then icoke Ndindi Nyoro a move the bill he kaundu ndanyita haha Njoroge na ndirarigagwo handu harathi atia ndanyita atiriri ndita Kamau ati twapagiriria na kuga niki turenda gwika na mbeca niyo budget igathomwo niyo ya mbere niki turenda gwika na mbeca iria citu wakeri mbeca cikuma ku hau ni haruke mani wakuria okagira mheshimiwa kana kamiti ya finance cikuma ku mbeca cia gwika maundu macio wa gatatu tugucigaya atia ni riu tigo gocokere ho report iyo ya appropriations bill hari andu acio atatu no wina hinya muno ni urongania o ni uragaya katari Ndindi uria wina kahiu thie mukahite twire tuku ruga kihwaine thie muhite ya kuhita ni kurega kuingira uria ndira haya tukuruga kihwaine tuge tukuruga ngima na kanyama na tuthukuma
thie wethe mutu wethe nyama na wethe nyeni urehe cioka irugwo ikurugwo ni Kimani Kimani wa kuria aruge ngima ngima njega muno thukuma na kanyama arikia kuruga ehere riko aicirute riko arehe metha-ini acoke eherere ndindiuka riu na kahiu tuihurire na thani no wina hinya ni uragaya mundu rakamundu agirikora ni uragaya we ni uragaya ni wokuga mukuria ki na ni raithi muno uyu uragaya kwendwo gukira uria uraruga yes thaici tondu kuruga ni kuo wira kugaya ri wira wega ni mwega wa kugaya wa kugaya riu ikate riu ni ndani watariria riu watariria wega muno riu Mukenya ni anyita riri process ya uria mbeca cihuthagirwo na uria na ciumaga kuna ibangagirwo kuria kuma riu nona na andu aya othe ri ni aitu budget ri ina Njuguna wa Ndung'u cikumako hena KRA cikumako ni Kimani ni Kimani ukuga kuria ikuma no mundu gucigira kuria iriri ni KRA haya kugaya ni mundu gwitwo Ndindi Nyoro koguo twaga kindu ri tukoria ya aci atatu yes haya riu ri ni kurekire maundu marakiguanirwo meherio ni ndaigua wathoma mohoro wega muno watwira igoti ria mugate ni rireherio yani magoti maria mothe a Kenya maranegenete na morino arikana he magoti ya Kenya makoretwo makegena na moi ona moka kwa jaria ngari na wanjiria ngari he undu ningirenda gucokio njaro haria tukuhinyirwo na gathundo ka Nderitu haya na murao wa Makena haya urore weke mathafu mariri ate mugate ni urareheirwo thina muno uhoro wa kindu gigwitwo nyumba ni ngari ni urarehire thina muno undu ngi urarehire thina fiu kama ni uhoro wa kuongerwo kwa thogora wa maguta yani indo iria thondeka maguta ma kuruga na thabuni no he kiuria kiroririo ni Azimio na ni nguthoma uria Azimio maroririe Azimio question the wisdom behind taxing bread motor vehicles and sugar cane haya thirikari ni rakieheria maundu mana ni ragikirega ni kweheria no Azimio roria atiriri what was that nigetha mwikire igoti ria mugate muge mwete ni kuongerwo igoti ri kana mwikire ngari ni gura ni rengagwo mbeca ri kana mwitikire ati ngari ikuaga igwa ni rengagwo igoti ri niki mureciritie no raukite na meciria ma muthemba ucio haya undu cio ngi mwega ndona ni ati mbeca cia pension itire huragwo igoti itire rihagwo tax na ni cirongererwo kuma 20 nginya ciringi 30 tariu ngiwa ni uriuta 30 o mweri kana tiguo the pension contributions exemption will also be increased from 20,000 per month to 30,000 per month. Nicho ndo tujalie ataram nigetha matari horo wa mbeca cia pension. Arimu 46 nimekwandikwa wira permanent and pensionable agithomo giki kia JSS hena ciringi bilioni 18 ciao. Ndina arimu angi ngwandikirwo wira arimu 20. Hau ni hega heke nduke kirangenirie mundu gwitwo mutongoria wa maria ari nge bungeri ugwitwo Kimani Ichung'wa araigire atiriri that the responsibility of e-teams kanya mwa eta e-teams ni karagiaga andu tondu kama ukora atikite atiriri e-teams irenda gwerute wira atiriri wathi kugura iria kwe nyina Amuroki na ndahuthe nyina Amuroki to ndingirita ngosho ni mami wathi kugura iria kuri weri ukwirwa atiriri nyina Amuroki kwendo ekoro aingiritie ng'ombe cia e-teams ine nigetha akwenderia rita imwe ri KRA ko ya ciringi 10 hari 100 riu kuratwekire wa mucoki tondu iria ria karitie wa Muroki tondu iria ria karitie kinya ciringi milioni 1 ri ni tukumweheria mutambo-ini ucio angiko ndurutaga biashara irakira milioni 1 ni kwa mweri kana kwa mwaka kwa mwaka wendo kuriha kwa e-teams haya rora koguo ri mundu re wendagia matharu gwake mucie akenderia mundu ina mukawa ri ndegwitio e-teams riu iyo ntureheririe urimu ucio ni tondu kama irarigithagia atiriri riu ri ugota kwa justify taru uko justify ati matharu ma handite uko yani matharu indo imwe cia mbeca ni ndungeta gwiko quantify sigirika igoti ile ati mundu ucio ngi uragitirwo ni murimi wa matumbi murimi wa itunguru ona andu atwaru ni twaririkanwo kuratukire itumbiri othe riu magaja wa bururi no nginya ririhirwo igoti nigetha neno ri no neketa igoti riongererwo no ira protect ke ithuĩ arĩmi atũgũkũ tũtũ tũrarĩma ithuĩ arĩmi atũtũngũrũ na twaru no arikana hindi tuonete ngathĩti ati mu America nenda kurehe matumbe make gũkũ
ni amarehe no ekurihira igoti ritahana nigetha ati nie ndakuria nguku ciakwa ndi haria Kikuyu na andu akabete baithe ni makuragia nguku muno mwana wa akabete na Kikuyu ni gukuragio nguku murimi ucio wa nguku riragia itumbiri yake kuria itumbiri yake ngorira ima ciringi 15 ri ria tuleta uria huho ria ruhuho ria ritari ikinye itumbiri ya itari na jogori rima ciringi 15 ri ria na njari tiga ime ciringi 14 Rime kibao. Rime kibao nigetha witu agurirwo. Haya, undu ucio ngi ukungania na nie ni nguyaria ri. Kuratwika njohi ri, ndiriri hagio na uingi igoti. Iriri hagio na ururu. Njohi igoti ria njohi ti uria nyingi. Ni uria rakuria. Ni tarua goro taruna ukore sufa ina 40% alcohol content. Iyo ni kure hiyo goro ukirera ina 30% alcohol content or the same bottle. Kanere ina 4.5% uria kive. Tuthie page 5. Page 5 ri. Ne ciuria we. Ni ciuria uri ndito muno. Tondu ni mwagaruruka ri. Ciringi bilioni 58 thirikari ikuruta kutonda nginya yethe mbia icio. Nigetha murugirwo ngima ria tuonire ni irarugwo na tukagairwo ni ndindiri. Ngima yo nyeni ikuma ku. Mutu wo iha. Bebe ciria iguthio ri. Ngima eno irugwo ri ciha. Ikombere kindu. No ruhe ciria irio rio njuru muno. Na ciria icio nicio turere turio kana VAT kuongererwo kana ki tondu tureheria VAT ya mugateri na tureheria uhoro wa proposed motor vehicle tax ri ire renda getuhe 58 billion ri mbeca ici kama utukuruta ku gwiciria undu uria mwega gwika umuthi ni guthikiriria bunge ino tutikame miss yo the kava tutinde ino na ni umuthi na rucio umuthi na rucio nigetha tunyite ndetu eno wega coka tucaria taaramu a maundu ma kigina tunyite ndetu eno wega umuthi na rucio tondu hau yandikitwo tungeri gutariria mwiroreri tuti ona ithu no iratuikaria kunyita kundu kumwe na nie ngwaria ta wa mucomba ati wa mucomba iga atia aiga atamio hana toma Tome erire Jesu niwe urambitwo maheni aya Jesu akimwira atiriri mahoro mayorona haha ri mima misumari ria yenjikire atia na ithue tugwetikia atiriri thirikari igire ni eheria maundu maria turaruagira tugwetekia kiria gigekirwo kirore the president ona mwago ni aroka hane ngumuri kiuria ke kuringana na ndakiona ni ndona mwamurehe mohoro-ini tugwetekia kiria agacaina atiriri tuthie page 6 na 7 tuone mbica ni andu ethi muthigari mundu rumeri kanyitaga mutumia ndagereire araiko no akorwo atiri mutumia onge tondu he mbica ihaha ya ndaigua thithi muinge muno a woman is arrested by a plainclothes police officer hau thi iyo uyu ni mutumia no ni muthigari uyu ni muthigari mundu rume ni handiko ni muthigari iyo mbica iyo anyiteirwo haha mani mahetia no na haria munyiteire mani mahetia kiru namenya ni there is something I'm very happy about generation kana Gen Z hede na imiria farako demonstrate ugera uti ginya mundu ina ihiga egotire no ni tene maandamano maria tumenyerete mundu ina ihiga ati ona gikiritia gas ni mwabitha borithi ri aikagerio ihiga aikagerio mahiga aikagerio tia gas tondu ena ihiga ayo ngimaro atiga thimu na tubagi to gukua mai this is ino ni ronania ugima ni ugima munene muno Kamau na ni ndirona tari thigari irogitire andu aya of course nio ndirona maraina thayo marogitwo ni kiria ndona ri bururi wa Kenya ni kwenda korona riri na ga square haguthia maandamano mugathia hau muga picket mukanegena ore othe murenda tondu ninge mutigeithie kuingira bunge mugithie bunge kana muthi kuria protected kiria ri ni mukurumio utajira atiriri nike kiratuma muthigari uyu mwana uyu uranyitaga atumia tona na bica ithatu ciake yes by the way tarora no we haki ada ni bado na aranyitwo atumia muthigari mundu rume tarora ena ngufia no na aranyita turia tuthaka kaitaga kanona rege gathakama gaka kare to Hanifa Falsafi ni ukuona mundu no na haria kanyiteire kai gutaka thigari atumia maandamano ine mangenyita atumia turia kiega muno ona haria angoro ni gukwenda kuyana maandamano mabitha borithi mwatumwo mundurume anyite mundurume na mutumia anyite mutumia rora tu ria nyitaniti mutumia uyu ma kwa joy uhana tari guitwa ititwo uyu ni ahuritwo ngeta uyu ungi agucanitio moko uyu ungi Hanifa Falsafi anyiteirwo njohero nurona njohero yake no anyitwo guko coka koyo nguo na iguru no ngirora mbica ino irakuonia atiriri kariri rirari guku irari they are very peaceful
na ni horo wa ni aiko mundu ego picket na uthio demonstrate utari na mahiga wagirire thigari ciagire kumumagaria ibarikedi biashara nona ine tariu rora thigari i protective biashara itiguo dukaine thigari ciare dukaine andu moke ma demonstrate makiuga gore marenda kuga marikia ri mundu agicoka kinduke kwao tuthie page itiri waigua kuria bi kuma cieherio kwa mugate ri mbeca ici no nginya ihoro riri no nginya riyurio. The government now targets to increase petroleum and export promotion taxes to fill the void left after dropping some levies contained in the Finance Bill 2024. Thutha wa kuga maundu mara marare andu maronete mena mathina thirikari ireheria ri riu gucoka icarie njira ingi cia kuihuria ihoro riu gutigwo ni mbeca cigita citakuoneka eke athina mbere guthoma na githungu taurira mai nikugeria gutaura. And the authorities are determined to exempt the Kenya Revenue Authority KRA from the provisions of the Data Protection Act that will allow the taxman to snoop on individuals' private information, specifically financial dealings, without a court order. And the authorities are determined to exempt the Kenya Revenue Authority from the provisions of the Data Protection Act. That will allow the taxman to snoop on individuals' private information, specifically kururera financial dealings without a court order. Umenye KRA nditikiritio kana ndiri rutha rwa guka thimu-ini yaku kunungira ati Kamau ni mandekanira kaundu ni aheo commission thirikari KRA ndihetwo rutha ru tondu wa data protection no ru KRA anani thirikari marenda kuhe KRA rutha imeherie ku protect kana kugirio ni watho ucio guka thimu-ini yakwa kurora kadiri karia ndathondeka no anyita i gakiri utumeirwo ni mani kush na nderiga ile kama nkush gakiri kaguo tumeirwo ne turenda kumenya gutumeire niki na thirikari irona ke kuma hari kanyamu kaua taru utumira mamu wanyu kindu agure kamutu ne turenda kumenya niki financial dealings marenda maceji watho no mukonyitukio watho cio Kenya ni riu cio ni gutuma Kenya mabruke fiu riu haha kwanjeru ha kuigira private information ya mundu watho ni tugiteire nona tareketuria let us be very honest korwo thirikari itu ni koragwo i honest na maundu ma mawatho na nginya muhuthirire wa bia ciayo na ikahuthira uria kwagirire ri andu mangirihaga igoti willingly in fact ona ndigikoragwo taru ngithi maburi ma ruraya ri ukoraga andu onago ni watho kuriha igoti na kwa kuriha igoti ni ukuohwo ri andu marihaga igoti ona menye igoti riu he uria rikamwikira no riu ukoraga atiri Kamau no watho kuma ngiri ithatu ciaku cia kando handu na cia mucara ni urengirwo ciothe watigwo tari kindu ukona ngiri ithatu ningi makinyira ri gwitigwo naki tondu maundu mari urengirwo igoti ni mekwagirire mbeca icio urengirwo igoti ni cikwagirire kurihira thibitari kana kurihira mamu anyu thibitari no uracoka bado muhuko bado kirio tigeirio urihe maundu maya. Archbishop Anthony Muheria ngimuthikiriria na ni agenagia ri akanjira atiriri ungumania niguo riaga bururi korwo twahota kuhinga marima ma ungumania tutingiongerera magoti niki tathikiriria ha Njoroge no rikana hindi ya President Uhuru Kenyatta Uhuru atwerie kuriagwo bia cigana muthenya 2 billion uguo ni takuga atiriri budget ino yothe ri 30% ya bia ici ri ni kurio ikurio haya thirikari ndikinyire 2 billion ici ago irakirio na corruption ye abe yo 30% yayo haya agiko 30% ino ni kurio ri na ugika 30% ya 4 trillion ni ukona ni bia cigana ri muno handu hakuongerera mwananchi magoti ri mutiethe uria mungi honokia ici isirari yo nigetha mwandike ona kama mukandike andu ngi magitire ici na isirari yo menyeri kora irari yo ikirutira mwananchi wirari stiri na thina no irari yo ikora tuhiga ingira mihuko ya andu riu ni megukicenjia watho niguo maroiga nigetha mahote guikagia ritho tubeca-ini twaku ukirihwo mutwaraga iria ria nyuko fresher agikuriha hau ucuthiriria Taigwe, Section 60 of the Tax Procedures Act empowers the commissioner or an authority an authorized officer with a warrant to have full access to any data for the purposes of administering tax law. Ati umenye ona tondu turarega watho uyu bado ri mundu wa KRA no athi igoti-ini aheo
Waradi itago waradi aheo waradi no okenegwa asnoop no dage snoop atari na waradi na nigetha heo waradi no ri wakiri ne matwire ri githe ticiro gikoragwo ho no ginya hakorwo we suspect kana we a person of interest dage kiro gwe gete nenda thimo ya Kamau riu tukorora nako Njoroge turithia tauni no tukina managio ginya mehuko ukiroro kuwete onora mio gikorwo ki no tene ni ongira ukire gukirwo ri haigoti ru rari hakina nduri kindu tigeirio tuthie page 10 wegu ria president arateithirie Rigathi wa Gachagua tondu kwina andu eri kuma Murang'a na Laikipia marendaga kuhagira Gachagua thagiri mutwe handu macire uhoro wa uria megutwehereri magoti maya abunge eri umwe wa Murang'a no cio wa Laikipia marathire mucenene kogwe president ino ndewetire uguo ati uria maretwo komerera na tukunia riu marathiete gucukana nona uria monathia gucuka uria ungigwithe hindi no metwo muthenya wa ira ira ri umenye president Gicira na Godira ahitia na ndira na icitire tondu ire ri aretete abunge yake nigetha mere murugamo uria mekuoya kana uria mekurora uhoro wa watho wa kigina uyu hiuhitie ciande eke gwire o hanini tujetekeria makinya state house abunge eri umwe wa kuma Murang'a no cio wa Laikipia marathie kuheherera president ate president abetike kwaria maundu ma kigina abetike kwaria maundu maria maturehire guku twambe twike atia marathie kurerera president ta ciana ate munene ithuĩ maturumetwo gwitũ turahurwo turetwo komerera na tukonia arakimuria komerera ni kuga atia gakonia nako ni gatu aroiga ithuĩ ona tutie turetwo guo niki haya ongenake arauga atiriri ona ni turadautikana Gachagua biu ni wa UDA haya juko president aramathikiriria na president no muge aramera inyue we wa Murang'a na we wa Laikipia ndeto icio murahe cia Gachagua ticio itumire njete oyo mucemanio muthe ukire wa kwaririria riri uria watho wake geno hana nigetha tuhe mundu ria ona tumite tuke guku ni mundu gwitwo mubunge wa kuria kundu gwitagwo Moro ugwitwo Kimani wa kuria nigetha atwire atiriri akenya manege nari na maruta mawoni mao ri tugwika maraugirie atia na tukurora naku kuracoka kurario miario miega muno ndikana na ka video kau ndate video ka video ka deputy president yakiaria na governor wa Embu Cecily Mbarire araigirie atiriri na araigirie atiriri Cecily Mbarire ithuĩ twina gathina twita Kenya Kwanza he maundu maingi muno twereire a Kenya have we done it araugire tathikiriria na githungu Embu governor Cecily Mbarire na muhe namba ciake ekungenia muno etagwo wa Kalinda endetwo muno kuria ni njetherwo namba ciake she said it would be difficult for UDA politicians to face voters tungithire gacira yaka tuthiite nako Kamau ri 2027 ona tutikahota kurugama ni guconoka for whom President Ruto promised to create millions of jobs. Twambire tukirira kugerera mutongoria witu President William Ruto ru araria handu-ini hake makiawe twereire a Kenya atire tukumahe mawira makiria milioni 1 prioritize the needs of low income earners mama mboga na andu aria makoragwo na kipato cha chini kana aria matonaga mbeca nyingi o muthenya tutigire ni mokirio and bring down the cost of living na coka tuguira guithirie andu aya giothe uthogora wa muturire the expectations out there are very high andu akuria andu aria maratwirorera andu aria maratuthikiriria mena mwihoko munene muno na ithui na matanya actually expectations ni matanya mena matanya maingi muno na manene if we start losing focus now I don't know how we will face Kenyans in 2027 nitukiajia haro citurajia nitutige kurutira mwananchi wira tweteria 2027 ri ni ahingite matu magakora mwananchi no igwe ria matara aracoka aroiga mutigecire ati ona atumia matirenda gite kinene ona atumia mena ambition yes no igwe cio marathite mucenene kogwe president umwene wa Laikipia chogene wa Murang'a no tukumamenya juko gutietuka tutamamenyete no twemenya ni acio marari juko gucuka ruriri oru wa Laikipia ri oru wa Laikipia ni igana ni 3 we ndukamagwete no Laikipia gukorwo na icigo cigana ata 3 gukoragwo na east gukorwo na north na west east niyo ina nyuki north ikorwo na kuria rugongo
na West nĩ ĩkoragwo na Nyahururu. Rĩu ũmwe wa Laikipia ũmwe wacio atatũ rĩ. Page 24. Page 24. Tuone rori haha ya gũkua macani. Ma gĩthĩ kĩa macani gĩtagwo Gathuthi. Gathuthi-inĩ. Gathuthi. Gathuthi kana Gathuthi. Tea Factory. Gũkũ nĩ Tetu. Nĩ ya kũrĩa Nyĩrĩ. By the way nĩkĩ gĩtũmaga macani makũre Tetu na matikũraga Kinangofu? Na kwĩheho kweri. By the way ndamenya. Kana nĩ ithuĩ tũtandaga macani. Tondũ macani nĩ makũra kũrĩa gĩthaka kĩu wathiĩ Mũrang'a na Nyĩrĩ. Ũngĩrũga barabara ĩrĩa ya Nyĩrĩ nĩ ũndũ ũmwe. Rĩera rĩu nĩ tarĩ hanaine. By the way ndamenya. Gwitũ gũtirĩ, gwitũ no tũwaru na tũminji na karati na tũboga. Rĩu rĩ, nĩ wamenya kwĩna mogarũrũku marekwo kwa macani. Gĩtũmi kĩa mwandĩki arehe mbica ĩno ya rori ĩno rĩ, nĩ gũtwĩra atĩ mogarũrũku mau marekwo macani nĩ marĩka, mũrĩmi wa macani nĩ ũkorwo na mbeca nyingĩ mũno. Tũgũcaria andũ aya a macani no nginya nĩ tũkũmakorwo tũkĩmarehe kidogo tondũ nginya ithurano cio nĩ next week tũkaja gũikara tũkĩmareha kidogo. Rĩu ĩno nĩ rori ya factory ya Gathuthi. Ũũ nĩguo macani makuagwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ. Nĩ moro gũtirĩ macani nĩ ũndũ wa ona gwitũ gĩthũngũri pati imwe ciana gwitũ ikino rĩ kino gũtirĩ macani kũrĩa kwĩ macani nĩ Gĩthĩga wambatĩte na Rũgongo no tuonaga rĩrĩ hĩndĩ ya mũbira rĩ timu ya Kamba yoka rĩ he timu ya Kamba yarĩ hũri mũbira mũno yoka gwitũ ikino yokaga na kĩrori ta gĩkĩ no gĩkoragwo gĩcurĩtio hooks cia kwĩnyitĩrĩra na ndĩrerirwo nĩ andũ arĩa matuaga macani atĩrĩrĩ kinyamũ gĩkĩ mũndũ akuaga na ũkũ mũgongo gĩtagwo kĩgara na ngaigua kwĩna ithurano kwa macani mweri 28 na ikarũgamirwo nĩ IEBC nĩ ithurano iroyo ci serious nĩ iroyo no ritũ tũthi page ya mũico tũrĩkie na ngathĩti ĩno nguga gĩcio tũgũcikora The Standard no cia mũtumia ũyũ ũrakuire no cihutie tondũ nĩ wagĩcigweta nĩ mbica ĩrĩa haha nĩ ya Chief Justice gwĩtwo Martha Koome na araigire atĩrĩrĩ kũragwo ngoro na kũguoyohio nĩ gĩkuũ kĩa jaji mwenzetu ũgwĩtwo Kĩvuti Monica na Philomena Mwiru akũrĩra she was very emotional na araigire atĩrĩrĩ mũndũ kuoya mũcinga kũratha jaji nĩ ũrimũ. That's what she said. It is stupid. A stupid person kuoya mũcinga kũratha jaji atĩ tondũ itua rĩtinathi ũrĩa ũkwendaga nĩ ũrimũ nĩ kũrita. Yes. In fact she was gwĩcia ngamararĩ ndũgũ na mũndũ ũyũ nĩ ũrona ũrĩa mũndũ ĩngĩ mwana kuruhana kana agakorwo mwana ũtithania wĩra ũkona mũndũ ũcio ũrĩa mwega agacoka akigua nĩ arathwo nĩ mũndũ kĩndũ kĩno gĩgũture mũno. Ona nĩ ndaiguire kĩeha mũno tondũ rĩu rĩ ũyũ nĩ mũtumia nĩ atiga ciana akua wĩra-inĩ wake kwanja nĩ itua tuaga nona wĩra-inĩ wake nĩtũguo twĩ haha wĩ wĩra-inĩ waku ũhũrwo marithathi no nĩ ndĩrona no araigire atĩrĩrĩ he mũndũ araigire atĩrĩrĩ angĩkorwo twĩ jaji tũtiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ handũ ha gũtũũraga rĩ tũbutei we are ready igwe our lives matter. Please don't kill us. What we do is a constitutional imperative. If we are wrong in our decisions, please don't kill us. The remedy for that is in appealing. Aikoro itua rĩa ndatua rũtina gũkenia rĩ. Cokia cira riko. Thiĩ igoti rĩu rĩigua igũrũ kũngira. Cokia cira riko ũcithikĩrĩrio nĩ jaji ũngĩ. Rĩu nĩ marakĩgathĩrĩirie Mũtigairĩ marakiuga arĩ dedicated judicial officer. Na mũthenya wa ira rũhonge rwothe rwa magoti kuma mawakiri nginya majaji gũtirĩ ĩra mararutaga ira ĩrarĩ kũririkana Monica Kĩvuti na ndacokire kũmenya o ira ona jaji aya ũngĩthikĩrĩria makĩaria rĩo amwe manageria kũragwo tarĩu Mwilu nĩ araigaga atĩ anga thutha wa gĩthurano nĩ aiguire rithathi papa handũ ndĩrathikagĩrĩria arĩa mararagia and it is very very serious rĩu maraigire atĩrĩrĩ maraigire gũtirĩ cira ũrĩtuagĩrwo hama-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkagĩrio kũingĩra na mũcinga igoti-inĩ atangĩkorwo nĩ wa kũgitĩra acio rĩu tarĩu wĩ wa jaji ũyũ nĩwe bodyguard wa jaji we no ũngĩtĩkĩrio kũingĩra na mũcinga aya angĩ atangĩkorwo nake aragitĩra suspects na tondũ suspect gũtirĩ suspect ũigĩrĩire kũingĩra na kĩndũ rĩu nginya mũingĩ ona wĩkorwo wĩ mũthĩa ndũngĩingĩra na mũcinga tondũ tarĩu nona ũyũ arokĩte mũthigari ngũciandĩkio thigari ciamũrekire aingĩre na pistol yake no na pistol hathara ĩracokire gwĩka no nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na harĩa handũ ha kũiga pistol icio ũka nayo no ndũkũingĩra nayo harĩa no igua matirĩ igoti-inĩ arĩkia igoti-inĩ rĩ arĩkia gũtua cira wake rĩ arathire kũrĩa aranjio hau hama-inĩ ũyũ rĩu arokire nginya harĩa arĩa aramũratha
koguo ni kindu ni rona ne ona security yao ni rakegire ukirorwo no ru muthigari ucio cia Uganda kuona jaji no agirio no aga kugirio no wetekire no he bata kumenya no hari mwikuirwo ini korwo ni mamenyire no hari uria wina cira ri ni mangiarorire ara yakoreact atane na kire kihana ate he undu kithoma mundu na ihenya muno wona mundu no wakuhiuka tari kura tikando ni moyo wakuhiukirwo muthigari orari wakuhiukirwo fiu ati ni mundu orari na temperament riu ri na mongererwo mbeca make magoti megega tondu magoti mamwe kai tondu njiguaga atiriri honge cia thirikari kana ni bunge kana ni executive kana ni judiciary maheo mbeca iria malokita gwicitwo magayagirwo ri nyingi cithiragira kindu gitagwo allowances nona allowances mbeca cia njoherera wakora ruando wa gwaka infrastructure ri nyi murakenerera ke tondu budget ya ndire na infrastructure allowances salaries githe gutie budget there you go no wone mbeca nyingi iria cithiragira allowances tondu magoti maingi ni nyona tari mahende ya muthungu ona mamwe ni moru muno mamwe kahana tari koro kindu na tangienda ke tuhomoka wa githinji twacokereria tukimura no ya The Standard ici ne tugwika atia ici ne ikwario na itenderio na ndaheo namba muthiga wa kuria ndindwe Paul Muthiga ndamwona ndatia ajira ni atuhe namba ya Wakalinda Wakalinda asante ke tuhure sawa yes kama Sabida ni akuria Thika anajira no twende kumenya Kamau urauga atia igoro rigi watho uyu wa kigena Sabida ni akuria Thika no ende auga no twende so ndeci me handu mari andu ingi no mende aha ndwe message ni ndauraga kiugo uria kihana no twende koguo me handu hi mari andu ingi ta stadium kumenya Kamau urauga atia kwa watho uyu wa kigena no twende koguo me handu mari andu ingi muno metere kuigore okuga ati Kamau ekuga atia nguga ta Gathoni ni tweterere tuone ni kigege kiro thairi nguga ta wa Mucomba tweterere kiria gigacainwo tondu ati hindi ni mekirire thairi no kiria gacokire gucainwo ri kana kiria macokire kuona kia hitukio ri kena to maundu mataiguanire njoke ni umuthi Ngai ahe hinya thikiririe bunge no yothe kiugo gwa kiugo nginya thaa 3:30 cio yana niko methikire I'll be very particular na rucio na ngwenda gukonde handu ndeika na ndenda guthikiriria aria mararegana na aria marendekithia na aria matari mwena marugamite na nguthikiriria ndina karamu na karatathi na kiugo gwa kiugo kia o mundu uria kuga na kiria ngwenda kumenya muno ni uhoro wigie tondu ni twaremwo ni kuhihuria ihoro riri ria kugerera tondu thirikari hauri iragibangite nyeni cikuma mbeca ini igoti ria mugate nayo ngima kana kachumbari gekuma ngari-ini riu tondu ngari ni yaga na ni haga mugate ri na ngima no iririo ri ikuma ku na no nginya kurire haya na twambe tuge atiriri ni turakenire ni kuona anake aitu na airitu makiumira barabara matari na mahiga matari na matharaita na koguo ko borithi matina maikiria tawatia tear gas ithendo na niyo pizza ya gatheti-ini no ona akiri mutugo mucongi na muru muno tondu na kia na iretu aya mafitha borithi kamutangika atiriri anake ama tondu go picket na ku demonstrate ni kihoto kiao ge gatiba ri na although ni makegire gukoma make notify borithi maka deploy town tia koma provoke ona mele guthi makiuga Njoroge must go ni maine ore tondu ni party ya demonstration mari hutio rira mari hutia ngari ya mundu nyumba ya mundu biashara ya mundu hendo niguo magikirio no matari mararehe bunjo ri muramogitani kana mekwa atiriri merwo barabara ria mekugera taruno no ria gwira gwatiru cio ni gwakorwo na kindu procession yao ri makagera barabarana na makagoma kana maka demonstrate kuma thaa cigana na nginya thaa cigana ona na mathikiririo tondu andu aya ni o future itu muthenya wa na meno ria maroiga andu aya ko mena miaka 20 ri Ngai angimahe miaka 80 ri they will be here up to 20 mena miaka 60 na 20k na 2020 makorwo ndi na miaka igana riana tungimongerea miaka 60 tungimongerea 60 miaka 60 ri 2084 magakorwo muoyo ona ni gakorwo ho ni nguikara thi no takanyuira ndutire Ngai mauni maundu ma Ngai haya no na icon Ngai niguo kumaigari
it means future ya bũrũri ũyũ 6 decades nĩo magakorwo moko-inĩ ma andũ aya koguo no mende kĩrĩa mararũĩra ũmũthĩ nĩ maramenya nĩ gĩkamateithia in 50-60 years. Na he handå ndä rathomire ndikana no ngathĩti-inĩ ici ndona threat ĩrĩa nene mũno harĩ gatiba ya bũrũri nĩ the National Police Service. Borithi mũcenjia mũgarũrĩre. Nĩ nyuĩ weak link. Kana tukire weak link ya ũkinyanĩria democracy gũkũ bũrũri-inĩ borithi. Mũndũ ndagĩrĩire kũgoma atari na matharaita by the way if you no mũndũ wĩna ihiga ũcio mũtingĩarĩrĩria rĩngĩ na mũndũ wĩna ihiga akĩgũthwo nyamu no mũndũ wĩna icang'i rĩ akuĩte kĩhuti rĩ kana ga placard rĩ kana rathi akĩinaga Njoroge must go. Njoroge must go. Wa mũria kĩ wa mũhũra na tia gas nĩ thigari nĩ ituĩkĩte threat kũrĩ ũtũũro witũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Haya nĩ tũrore maũndũ marĩa maracenjirwo mũthenya wa ira na kũratuĩka atĩrĩrĩ marĩa maratuĩkire matuĩkĩte nĩ macenjetio tondũ rĩu rĩ mũtingĩcia rĩu kĩndũ kĩa kĩhori kĩrĩa maratĩmbũria parliament rĩ gĩkwa amendwo nĩ ambunge marĩ othe nĩ gĩgũcirĩrwo mũthĩ na kĩrĩa kũrekwo amendments gwĩkwo rĩu mũndũ ũngĩ agĩũka rehe kĩndũ gĩtarĩ amended nĩ bunge rĩ then that is ĩyo rĩu nĩ illegality na no ĩchallenge nginya igoti-inĩ atĩ nĩ mareheririe gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kĩa mũgate. Haya VAT ĩrenda gwĩkĩrwo kũrĩ andũ arĩa makuaga mĩgate makuaga igwa on transportation of sugarcane nĩ marendaga gũtuongerera tũthendi twa gũtũmanĩra mbeca tũrĩ tũreheririo nginya mbia cia nanja nginya mũndũ ta wa ng'ondu angĩciria Kamau kana mũndũ ta Reimo na Gilbase angĩciria gũtũma roba angĩciria gũtũma kanyamũ thimũ-inĩ rĩu ndirĩte tũtirengagwo kĩndũ ta rĩu Gilbase kũrĩa Washington angĩhutio tuge tũrĩa kahũtĩro cigũkorĩa atuma ndũgatire gũtũma cia kũruta gĩkĩro kĩrarengwo na ũndũmĩre arĩni haya Russo VAT on financial services that is foreign exchange transactions removed. Haya kĩndũ kĩngĩ kĩreheririo rĩ no increase in mobile money transfer fee koguo kĩrĩa mũndũ aratumaga mbeca wa agoratumaga ĩrarĩhwo ciringi 27 gũtũma ndĩgũka 34 ũrĩa tũronete. Haya kĩndũ kĩngĩ kĩratikire gĩkweherio levies on housing fund and social health insurance to become income tax deductible. Hariho ndenda gũtarĩrio nĩ CPA ta mũndũ gwĩtwo Hussein Dida kana mũndũ gwĩtwo Warũĩra ndĩrarĩ nake mũthenya ũngĩ kuga kĩndũ nĩ gĩatuĩka income tax deductible nĩ kuga atĩa no kĩrĩa gũkorwo cia income githĩti mbeca iraingĩra ũguo nĩ kĩndũ kĩraingĩria mbeca koguo nĩ kĩngĩra kĩrathi gĩa kũrengwo mbeca tondũ nĩ kĩndũ kĩrathũkũma akorwo ndirahĩtia no nĩ gũtarĩrio ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ eco levy nĩ indo iria irenda kũrengwo nĩ ũndũ wa ũtheria wa marĩa matũrigicĩirie tũgatuĩka atĩ betri nĩ ikuongererwo thogora tondũ atĩ betri icio gũdispose nĩ wĩra na wĩtĩkia andũ a matirĩ thoni kana rũkobe rĩ marugĩte nginya padi nĩ kũrĩhĩrwo tax ndikana cingĩrathimagwo na mekĩra aca ĩkĩragwo once o mũndũ ekĩra akarĩha yanga bũrũri nĩ tũrĩkinya handũ tũrĩhio rĩera no arikana ngĩkwĩra ũhoro wa sanitary towels ona ciagĩrĩire thirikari ĩrute mbeca kwanja mwana wothe wĩ thukuru okay mũndũ mũgima nĩ aragĩthũkũma no hote kwĩgũrĩra no mwana wothe wĩ thukuru kana anjĩrĩria kuona kahinda gake ka mweri primary nginya arĩkie university magĩrĩire kũheo for free especially in public schools. In fact sanitary ici ciagĩrĩire gũkoragwo ma supermarket cukuru cikaheanwo free free tiguo ndĩrauga yani handũ atĩ no kuoya tondũ mũirĩtu mati mahĩtia make kĩndũ kĩake gĩkwendio goro nĩ kĩndũ ta condom condom nĩ luxury no anyita condom is a luxury na nĩ choice wa make no mũndũ kũhũthĩra sanitary towel ĩno nĩ rĩrĩ ĩno nĩ natural occurrence na ni no ũngĩrio tarũ wonaga gwĩ kũndũ kwaheanagwo condom tũhũ tetera sanitary condom tigana nacio icio ndiga condom nĩ irĩgũrwo mũndũ ithiĩ tu arathi kũgũra what was the need ya kuheana what was the rationale so gwa thirikari kwaheanagwo condom ikaheanwo tũhũ this is a discussion that is serious what was the rationale ya kuheana condom for free ũgacoka ũkendia sanitary towels sanitary towels mwiritu aramihũthĩra tondũ wa maũndũ make natural hatirĩ mahĩtia make koguo rĩ ciothe iheanwo free yes condom mũndũ nĩ agũre tondũ nĩ itua watua nĩ kĩndũ ũrahũthĩra na nĩ itua watua ndũĩ nĩ itua rĩ ũndũ mũhiũ ĩyo ti emergency nĩ ũndũ mũhiũ oka anyway no wanyita koguo rĩ nĩkũratikira atĩrĩrĩ there is no levy on locally manufactured mũndũ wothe ũkwanjĩrĩria kĩganda gĩake gũkũ Kenya gĩa gũthondeka sanitary pads na diapers na thimũ na computers na mataĩri na motorcycle ndarĩrĩhaga igoti koguo ende kuongerwo igoti mbeca cirendaga irengwo andũ acio no wagĩra na nja nĩ ũrĩrengagwo koguo menye ũngĩgĩra sanitary towels na nja nĩ ũkũrĩhio cithondeka ona kĩ
he matiri ithondekaga he matiri ithondekaga na kwenda kwingi mahota gũthondeka thĩna rĩ tũtikenjia kĩganda gĩa gũthondeka ndiko rĩu marathondeka Kenya no rĩu magire nginya gũsubsidize-rwo thirikari kwa jagire kwa ũndũ ũcio very very serious ndia kwĩraga atĩrĩ kũrĩ atumia nginya na iretu matahotaga gũthiĩ thukuru tondũ no nginya mũirĩtu ũrakwĩra ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo endometriosis it's a very very serious concern it's a health concern ũcio nĩ ũndũ nyonete na ngawĩkĩra mũkonde na ngũiga ciheanwo free ngari nĩ irehereirio igoti kũratuĩkĩte ngari yothe ĩ bara nĩ kũrĩha 2.5%. Riu ũhoro ũcio nĩ ũreheririo riu ndĩritũ tiga gwĩtigĩra riu no ũcokie mũrao nĩ atũrĩte okaga na gathundo agĩtigĩra 2.5%. Angĩkorwo mũndũ wĩna biacara na biacara yaku ndĩkĩragia milioni 1 kwa mweri milioni 1 mwaka itiguo kana nĩ mwaka ndĩngĩkorwo nĩ mweri katika nĩ mwaka tiga ngũtarĩre rĩrĩ milioni 1 nĩ kuga ũrathũkũma mbia cigana mũthenya mweri no anyita milioni 1 mwaka nĩ 7 icoka 87 kwa mwaka 7 ile nĩ kuga o mũthenya ngiri hakuhĩ 3 ya icio ndũkũrĩhio icio nĩ warete kwa biacara yaku ndĩkinyĩtie ngiri 3 mũthenya rĩ ndũkũrĩhio njohi nayo ĩrĩrĩhagĩrwo igoti kũringana na ũrũrũ ti ũingĩ wayo ti ũingĩ ti atĩ kĩmuzinga aca no gakorwo kanyamũ kaigana thimũ ĩno akaramu gaka ago content ya gakuota kau nĩ nyingĩ gũkĩra ĩrĩa kimzinga-inĩ kĩa 1 liter gaka kamzinga kanini gaka kanuthu karĩrĩhagio goro koguo ĩkendio goro koguo rĩu athondeki a njohi mũgĩthondeke tarĩ na ũrũrũ mũingĩ na ya raithi kana tiguo nĩgetha ona tondũ no irĩkĩnyuo ici nĩ ikwario cia andũ teenagers aitũ na youth maretwo young people mararĩ kũrĩa ũyũ nĩkĩ nake ndakĩohe nyondo ũrĩkũ uyu wi ha page tu nyondo ici na tia gasi ugithie kiria ugithie riri ugithie demonstration ikira tukuo twega na ndugekire mikanye wekire turafa na kamufuto na ga-t-shirt kayo kunyita wega nundu wa kwenyera riu uyu arathie nyondo ciothe ija ni mahetia ni nduramuona uyu riu utanjira mwariguo hana ubara tia gasi-ini hane tukuranwo nake no guo mara no igua rimwe ungithoma placards iria marandikite ri taru ino placard ino no riandikitwo ati akili ni nywele serikali na kipara na mimi kune gũcinũra no nĩ rikarito na reke tuge atiriri wi andũ athĩ nĩ turaiga atiriri aiko nĩ mũkũhota kumĩra barabara na mutengerani na thigari na mutiri na violence ati violence ri magwe thirikari then mo mahetia no na nginya me page 3 na gonete ino bisa ndĩeciria ni ya Kenya page 3 bisa ndio naga hana Kenya ino mekete rori rwa tawe ndio naga tari no na Haiti nyonete bisa ici cimenyerete Haiti koguo Haiti maundu maria marekeka Haiti ne mara inspire youth Kenya nona andu ethia kiriguo mareka na no kira ne mukofio wa mitugo social media ne rire hathara guku maundu maria mareko Haiti Iraq Somalia mare ho social media youth kamoya uyo ithu tutiuyo marori maya mani marori ma andu marenda guthondeka a resistance movement haya page 5 ndenda tuone bisha page 5 he mutumia mukuru wi haha ura chant anti government slogans no na maafitha borithi matingĩmũria that's how it should be me hau make ari uria kwende totore na reke ngwire kama aiko gwe kindu gia bata tungika twita bũrũri ni kureka andu meiturure no kureka andu mavent fujo ndingitikirio ndakora woka na ihiga ni ukunyitwo kana njugu makana tarimbo kana woneke nia yaku ni kuhura andu kana kuya ni maandamano ni kurio mikora ungioka haria state house haria farafara gatagati wa Nairobi uge ora wothe ukwenda ukiuga Njoroge must go ni kihoto giaku ni wanyita no ungioya kihoto kiu giaku ugekiria woe ihiga kana uguthe mundu thimu Nairobi ona kurathwo ni ukurathwo ni tuthie page 6 nundu wa mathaa wa githĩnji tho cia Gachagua iraigua ũru muno tondu itinaheo kanya ga kumukaranga muthenya wa ira thiini wa kigomano kiria kirari kuria maracoka matinatumwo South Africa President William Ruto arera Deputy President Rigathi oya ndege ĩrĩa thiĩ ũrũgamĩrĩre bũrũri wa Kenya kũrĩa South Africa hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa President Ramaphosa yes rĩu Rigathi wa Gachagua egũcia podium na world leaders thũ ciake ciono ikũigua ũru mũno na tokũigua ũru rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ gũtirĩ mũmbunge ũtangĩenda
gathabarĩ kau nĩgo kana kanyamu mũndũ athiaga moko matheri yona na gĩkĩro gĩkĩagu gĩkambatĩra rĩu no ũthi na mũndũ ũkũrumagia ũtingĩthi nake rĩu rĩ amwe mathiĩte nginya kwĩra mũnene ndagathi ati eheria gĩthĩnji hau rũcinĩ eheria gĩthĩnji hau no nũguo maikara na Kamau eheria gĩthĩnji hau mweherie hau ndeto cia gĩthĩnji ũkaoke kũhe ndeto cia gĩthĩnji wacirutia Kamau ũmũĩ atĩ ndeto cia Kamau ndũkahe rĩu athiĩ South Africa arũgamĩrĩre president ini na bũrũri witũ rĩu thũ ciake ikũigua ũrina gĩkindi tondũ mũndũ ũrĩa ũratongoria kũrumio kwa Gachagua aretwo Osoro nĩ ũmũĩ niĩ ndimũĩ Osoro Silvanus rĩ na nĩwe chief whip wa Kenya Kwanza rĩ ti mũndũ njũĩ niĩ araigĩte atĩrĩrĩ nawe rũciũ tũgĩthiĩ kũrĩa mũcemanio ũcio wa State House Gachagua nĩ ũkainamia agacoka akanyitana na mũndũ ũmwe wĩ Murang'a na ũngĩ wĩ Laikipia gũthiĩ kũheherera mũhahi gũthiĩ kũhe president mũceneneko arambire arakirio no nĩ aiguire deputy president araigire atĩrĩ ndirakenire mĩario ĩno yake araigire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa athire gwĩka debate na Martha Karũa rĩ araugire hĩndĩ ya debate yo mũndũ wamũteithirie mũno na kũmũtara na kũmũra tũndũ twa ikonomi rĩ ti ũngĩ nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro atĩ ona rĩrĩ kwarĩ kamata rĩ ndarigara kamata ndĩ Uhuru ndĩ yatho kamata Friday ndĩ reke ngoya kĩndũ gĩakĩraga andũ guoya mũndũ ũrĩa wateithia deputy president Rigathi wa Gachagua katarĩ Ndĩndĩ aikaraga kwa Ndĩndĩ niguo koguo andũ a Mendũgũ no rĩu no na he mũndũ ũngĩ ũraima ona kũrĩa ima ũkakuga tondũ ũyũ Osoro araigaga atĩrĩrĩ aiga atĩ Gachagua nĩ undermine the position of the president nake ati by propagating the seclusion of one region hĩndĩ ĩrĩa akuga Gĩkũyũ gĩcokanĩrĩre rĩ arerirwo tumia kanua kauga let us not lose the sight of our goal we promised Kenyan big things Akenya matinda kumenya no rarua na no rarua Akenya marenda gutungatirwo Akenya marenda kuhingĩrio marĩa merĩirwo na nĩronire Akenya rĩu a thikũ ici ti arĩa atũ hĩndĩ ya Uhuru ti arĩa hĩndĩ ya Kibaki aya wamerĩra nĩ maraiyĩra no nginya umanene na wewe wanjĩra werĩirwo nĩ mũndũ kĩndũ na nĩ mĩeri 3 rĩu Akenya rĩu thirikari ya merĩra kĩna nĩ mekũiyĩra uguo rĩ ambunge aya erĩ rĩ ũyũ wa Murang'a na ũyũ wa Laikipia rĩ nĩ twamba tweheria ti Ndĩndĩ ti Ndĩndĩ Nyoro tondũ Ndĩndĩ na Gachagua nĩ kĩndũ kĩu tuona Mendũgũ nĩ kĩndũ koguo no ũcio Murang'a kwĩ ambunge mũgwanja nĩguo nĩ mũgwanja Gatanga nĩ kwa Mũrĩu tũmagwete na marĩtwa Maragwa nĩ kwa wa Maua Kandara nĩ kwa mũndũ wĩtagwo Chege wa Njũgũna Kĩgumo nĩ kwa mũrata wakwa gwĩtwo Kamau wa Mũnyoro Kangema nĩ kwa Kĩhũngi Kĩharũ nĩ kwa Ndĩndĩ Nyoro Mathioya kwa Ndagĩtarĩ Mũgo etagwo Ndagĩtarĩ Mũgoi yes ũguo rĩ ũmwe wacio nĩwe wathiĩte kwĩra president no ũcio ũngĩ nĩ wa Laikipia na nĩtuona ti Ndĩndĩ ũcio ũngĩ nĩ wa Laikipia na Laikipia kwĩna etagwo Korere wa Laikipia North nĩ kũrĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ ũyũ wa haha etagwo Karani Wachira wa Karani Laikipia West na nĩ harĩ wa kũndũ gwĩtwo Laikipia East etagwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ no gatagatĩ gacio kũringana nawe Aya, nĩtũthiĩ page 9 nĩtũrerwo arimũ nĩmegũkena arimũ arĩa maranegenete biũ nĩmaraigĩte atĩrĩrĩ arimũ nĩmaratwĩte magomete ona nĩmaraigĩte gũcoka second term thirikari nĩramaigĩire mbeca ciao na nĩmekũrĩhwo mbeca ciao na mandĩkwo permanently and pensionable. Thank you. Ucio nĩ ũndũ mwega hau gacokia ngatho na ona ho gwĩtĩkia hacainwo. Yes. Nĩtũthi sports. Sports. Ira kũrahana gata kũrĩa mũbira. Ira kwena mũbira hwayo tuko. Gatagati ga timu ĩgwĩtwo Portugal. Portugal marathakaga na timu ĩgwĩtwo Czechia tene etagwo Czech Republic na by the way kama mabũrũri ma Europe nĩ maratisha andũ aingĩ mũno tondũ wa rĩrĩ. Tene etagwo Czechoslovakia. Igituĩka Czech Republic, gũkĩgĩa Slovenia, gũkĩgĩa Slovakia, Croatia na Croatia,
Bosnia na Herzegovina igitigana gukigia Bosnia, Kosovo, ni kuri Serbia. Yani mafurima mothe ma disintegrate kuma the former Yugoslavia ya disintegrate nigo yokire mafurima ya ruire rari Czech Republic kana Czechia rathakaga na Portugal. Portugal ndikire na muthaki wa munene muno gwitwo Cristiano Ronaldo ne arafungire asa ndanafunga na neitekire ndakire meka 39 ukinye meka 39 ri uhana utoyo urona winyitite mutwe witagwo mufira-ini na meka 39 we muiteku mufira kaingi mundu athakaga gatagati ka miaka 18 mufira professional nginya 32 no gutangatha no tuthie nginya 80 gutangatha tuguikara haha nginya tukaingatwo ni ukuru tukurutira mbue metha-ini tutirathi na ihenya riu ri ndina miaka ta ya wakanyuira riu Portugal ahotire bao imwe kwa noti no kaundu karia karatuma nyoneka mauta ngurire biu ri muthaki uri raingiririe bao yo hotani ya Portugal ri aramingirie ndagika-ini cia muico otoria baba wao ekire 20 years ago eto Consecao last minute ndagika ya 90 Consecao baba wake ingiria na mathakaga na timu ino 2000 mwaka wa 2000 Portugal igithaka na Czech Republic ndio etagwo Czech Republic ndio etagwo Czechia baba aigirie bao ya ndagika cia muico no mahotire 3-1 ira naguo uyu araingiria bao marahota na bao igiri kwa imwe oyo hotani undu ni wicokeraga riu muthi kwina ngucanio ithatu nikio rona wenyitite moko etagwo Luka Modric ni mukuru muno wa timu ino ya Croatia gutongoria timu ino yake ya Croatia magithaka na Albania na ndona ucio ni mubira wa thaa 10 cia hwaini Germany ni host magiririe wega muno marathaka na Hungary thaa imwe icio iyo ndingiona gukorwo bunge na no gweka historika nikegie mubira ukikaregwa Germany na Hungary Germany na Hungary ndia kwagire haro ya kundu gugwitwo no arikana Holocaust eta Holocaust riri ayahudi moragwo Hungary niyo yari na timu iria njuru muno ya mubira ya tongorego ni muthaki muno wa ngumo 1950s wetagwo Puskas Germany yamenya Puskas ni akahote tondu World Cup ni ndiathakirwo 42 na 46 ni undu wa World War 2 riu Hungary ni yanirĩirwo athaki ayo magithamio ni mundu cio etagwo tia president cio wa kiri ari moru muno ari Adolf Hitler riu Hungary ni coketie mubira uria wao wa tene ucio ngi ni gatagati ga Scotland na Switzerland mubira mwega ino ni mibira miega muno mundu endete oro wa mubira no wirore na wone ni kindu kiega muno kindu kiu kingi Kamau hau kaona ini page iyo riu Kamau ha ni ukunyita wega muno timu yothe bururi-ini wa Ngeretha thakaga mibira 38 riu ligi ikanjiriria mweri 16 ona hau gakona ini Friday na aria makahingura ligi iyo mweri 16 August ni Manchester United na magakorwo mucii kwao makinyita ugeni kindu gitwo Fulham timu gitwo Fulham neguo we timu ya kwiro supporter ya Ngeretha ni iriku iria nyendete pio timu ya mubira uyu wa Premier League pio ani ate timu oni ne genagia pio etagwo Arsenal ekanjiriria na timu etagwo Wolves iyo tukaringata kiria Wolves ni mithige etagwo mithige na riu kwina mithige iri tondu kwina muthige ungi wetagwo Leicester etagwo Foxes riu ona tugathinja hana niho hamakagia nona Foxes Leicester City etagwo Foxes nayo Wolverhampton ri igetwo Wolves koguo he mithige he Foxes na Wolves riu mundu no ajire muthige na mbwe niki anyway na koguo ligi ikanjiria mweri 16 ya ligi ya kuria Ngeretha hena mieri iri nigetha mubira ucio wambiririe amukambiriria mweri wa kanana thengiu muno ndeciria wita mugeni riu nondu wa mathaa nigetha wona mwarikia kwendia ri na nie njuke tucire ki ciegie uhoro wa tete no tongoria ukamira thiete Kamau ri reke nyendere kairitu gathomaga thukuru getagwo Pauline Wangeshi Kimani happy birthday karakinya miaka 5 umuthi na gathomagira kuria Riverbank Academy Nyahururu happy birthday kana ka mundu gwitwo Timothy Murage ni umuwi uyu ndimwitaga vai geithika muno na kana gaku kagena happy birthday getagwo Pauline Wangeshi Kimani happy 5th birthday kana ka miaka 5 tugikagurira kimurage ni ukunjira ndigatumire kindu karie we ni ndakamenya gaka na mundu gatumire 5,000 o mwaka ngiri haya nitugucia na baba na thaici ucio ngiri birthday ri etagwo Recho Njenga akoragwo kuria Baghdad bururi wa Iraq mundu gwitwo Recho Njenga gia na birthday njega riu tutingikwira keki iko tondu Baghdad ni kwaraiha tutingiuka maguru asante thank you muno gucia tugicokereria gukorwo na mugeni kuma Boma Link na ni thutha ucio tukorwo na mucimo mwago mubunge wa Starehe asante